Iru nĩ eite iru atige ngingo ĩkĩera. So anyway, nĩ ndakĩona ciana cia mũtumia ũrĩa gwĩtwo Catherine nĩ cikiumĩrire ũkĩaria, but point of correction, video nĩ ya mũthenya ũrĩa wa mbere augire arekondirwo nginya unexpected. Nĩ mũrona nĩ kwaria mararia no ũcio ũramoya video ĩmwe no tondũ nokĩona maikarĩte thĩ makĩoya record nĩ mũndũ na nĩ ũrona makĩhũgũra na mũtumia ndamenyire nĩ arekondwo to macaragia ũira wa kũmũkiria, of which no ĩkĩtwo editing tondu ndaramenya abe akena nĩ kũhũrĩrwo na video call akena canjamũka nĩguo aramũria ciũria njega nĩ ngwendete ndĩrenda no mwanake nĩ specific question ara interview nyina no nyina nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩa kũmona na maitho after 13 years kũmona na maitho nĩ kũramũkenirie kiwango ona arorio ũratũhũrĩra tũhonjie ũhoro wau ũrenda gũtũria ũhoro wau ko kwĩna ũhoro tũrabatara kũmenya ũrekĩka kana wĩkĩkaga mũciĩ ũcio tondu mwanake nĩ weyendia na kanua gake akiuga atĩrĩrĩ, ni maswali unataka kutuuliza, tunajua ni maswali unataka kutuuliza. Maswali gani? Bata wa mũciari nĩ gũkuona mwanake na tondu watwonia wĩ mũgima mũno nĩ gũgũkũ address ngwĩre ndũkona nyũkwa ũngĩ tiga mũtumia ũcio ũrona hau. Nyũkwa ona ĩkĩonje nĩ nyũkwa kana nĩ itinendagia ae gũciara nĩ nyũkwa ĩ harĩa mũndũ agĩthiaga agĩkoma na mũndũ akarĩhwo hakauma mwana, still your mother. Na ithuothe Afrika nĩ twahũragwo korwo aciari mathitangagwo othe kana makĩrwo nĩ marahũraga ciana tondũ nĩ mahũrire ciana nginya thoguo ũcio nĩ mũhũre nĩ nyina. Gĩkũyũ-inĩ ciana nĩ ihũragwo Afrika ona ithuĩ korwo nĩ twendaga gũthitanga kagai ũthikĩrĩria haha no ũnyite rĩngĩ gũkwĩra gũkũ address tondũ watwo nĩ mũthuri mũgima wa mĩaka 30 ndĩragĩkwĩra ona ithuĩ haha tũhũrĩtwo nĩ aciari itũ korwo aciari matwaragwo borithi mami angĩrĩka mĩtĩ nake korwo aciari cũcũ nĩ matwaragwo borithi mami ndangĩathitangĩte nyina nake nyina agathitanga nyina wao gũtũire tũhũrĩtwo tũrete ciana citũ tũkĩhũraga gũtirĩ ũngĩhũra ũrage na gũtirĩ mũciari ũngĩ ithanwa kũringa rĩa mũtwe kamũiko no nginya chwa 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 nĩ maandĩko maugĩte mwana anyitagĩrwo rũthanju ndakaore kũrũngwo mĩcũrĩ ona gũkunya no tũgũkunya itina ona wĩ Amerika tiga gũtũhenia tũtigĩkũhũra tondũ ciana itihũragwo ũrenda kũrehe Amerika na ũrokire ũrĩ mũgima na mĩaka 21 na ndũrĩ thoni ũkiumĩra kwa address nyũkwa kana nĩ njangiri icio ũratũmagĩra message nĩcio irekereirie video rĩngĩ ũramenete makĩarĩria mamu wanyu kana mamũtũmĩre ũrarekondaga nyũkwa nĩkĩ ũrarekondi we ũraiga ndũrenda ũhoro wa social media we nĩwona ĩroneka ĩragũkenia na ndũngĩconoka ũkiumĩria mwarĩ wa nyũkwa oke hau atinde akĩaria na nĩ tũrona ũguo na nĩmwekaga nĩ gũtũpruvĩra ũguo tũroigaga nĩguo nĩ aranindi kũrorwo nĩ tũranindi gũtũma CPS kũu nyũmba ĩyo social workers a itũra rĩa bũrũri ũrĩa maikaraga tũtũire-inĩ na kũ kwanja a state ĩyo mamenye mũciĩ ũcio kwĩna mwana ũrabatara ũteithio rĩu nĩ hĩndĩ gũgũtũmanwo gũtiratũmanĩtwo tondũ nĩtweka nĩeka wega nĩ kwaria twaigua mwarĩrie wake twa understand nĩguo nĩ ũranindi ũteithio mũkũĩ nĩ gũka mũka gũthondeka mũrerĩtwo mumĩre mũconorithie nyũkwa ũrĩa mũciarĩte nyũkwa aregete gũkorwo arĩ wĩra tondũ wa kũhenio nĩ thoguo atige wĩra na nĩ weiguĩrĩire haha tondũ nĩ aroka Amerika kumbe Amerika maratathi computer ya Amerika noyo computer ĩrĩa ĩkoragwo na embassy Kenya nĩ ĩronania na mũtumia kũrĩa gũkũ Amerika na kuo Kenya nĩ athire kũria ũrathi kwao kwa mũthuri wakwa no nderwo nyambe thiĩ ũhiki athiaga kwaria ma ndamenyaga mohiki merĩ matingĩwakia Amerika o ũrĩa erwaga athiĩ kũhoya visa akiumwo kĩhoya rĩake rĩa kiumwo ũririkane nyũkwa nĩ visa aumagwo na ũririkane mwarĩ gwa tata wa ngũi nĩ gũkorwo mamu wanyu e wĩra onake no gwethethaga mũtige tũbeca tũu tũtũ mũgwo kuma Amerika tũkaneo Wangũi amũhe mũkona Wangũi tarĩ mwega gũkĩra nyũkwa gũtirĩ wega arĩ naguo nake Wangũi nĩ kũhenia henetie mũrũ wa nyina nĩgetha mbeca igagĩre moko make itikaneo mũka wa mũndũ maũndũ mau mekuo gĩkũyũ-inĩ ti kwanyu ti kwarĩ na maũndũ maya ũgĩtua mũndũ na gathũngũ gaku ga ciringi 30 utiici watu nonsense nyũkwa njĩra kosa ndaria na mamu wanyu na njĩra ona wamwĩrĩte nĩ ũkũmũthitanga wenditĩte hau nĩkĩ wamwarĩirie wana mũno na ũru mũingĩ no akĩnyihia tondũ nĩ mũciari tondũ nĩ arakũbatara nĩ aramwenda muma moko-inĩ ma thũ ciake nĩkĩo enyihagia agakwĩra wĩ mwana wakwa wĩ mwana wakwa wamwĩrire nĩ ũkũmũthitanga kũmũkiria ũgĩcoka ũkĩenditi hau mũrarekereria video thutha wa thikũ 4 nĩ thikũ 4 kana nĩ thikũ 5 kũmenya mamu waririe Muthoni Ngai arogũkania we ũingĩrĩte mũciĩ wene na bunjo ũguo nginya mũka brain wa ciana ciumĩre cigarũre andũ gũtirĩ ũndũ mũracenjia. You are bad mom tondũ wa mbere Muthoni rĩrĩa waingĩrire mũciĩ ũcio ũkĩmenya kwĩna ciana ũngĩacinyitithanirie na ithe mwana ũyũ rĩrĩa okire ũhiki waku ũhiki ngũĩta ũhiki kana ũgũrũki mwamĩkire cua ndanonana na nyina mũciari agoka nginya Kenya mwanake ũhiki mena mena ũrĩa nyina aiguaga baadaye mũriũ ararĩ kuo aiguire na andũ ao ndũngĩconoka no umĩre mbere ya andũ wĩte mũtumia kana mũhiki kana mũka wa mũndũ Nonsense. Ndeto ici ti mũtumia ũtikumĩra ataumĩraga nĩ aheire Jeremy Jeremy akĩraga gũciaria ngwere cia aini akĩmenya ndekwenda haro akĩeherera agĩkira. Mũtumia ũyũ nĩ aimĩrangaga aheana rũgano rwathikĩrĩrio rũkarega gwĩkĩrwo. Nĩ arĩũka gũtwĩra ndeto icio ona kũngĩhotekeka nĩ ũka gũprove ũguo ndĩrauga haha. Kendweka nĩ akomete. Tondũ ndĩmũhũrĩire ndona video icio ndanjĩra anjĩra ũi wanjirũ ũi wanjirũ. Ciana ciakwa ndĩciendete na niĩ ndĩracionire ũguo ndĩramba ndĩrahona. Ona manuma niĩ ndirona tarĩ ũndũ tondũ nĩ ndĩrahonire. Kũmenya me muoyo na marĩ oho. Kũmona nĩ manenehire rĩu anjirie kũgoca gũkene gũcanjamũkĩte akĩnjĩra akenire. Arĩa mũreciragia mũramũconorithia here mĩtandao nĩ kũhona arahonire. Kuona meho na me muoyo. Kuona nĩ anene Amerika mena mĩaka 20 na 18. Rĩu ona nĩ anene akena. Justice for Catherine, yes. Acio maraumĩra kũgeria gũcenjia maũndũ mothe magĩbanya nĩ gũteithia marateithia nga nĩkĩ na marora kũmahũrithania. Kana gũtua gũtirĩ kĩa otherwise. Andũ aitũ rĩa mũtumia ũcio gwĩtwo Mũthoni andũ a Gatũndũ nĩ maumĩrire kuga ũngui wake na maũhiki marĩa mothe atũire ahikaga akiumaga. Mũtumia ũyũ tũrakira mũgacia tũrakira nĩ gũkorwo andũ othe a Amerika nĩ mũrakirie o ta ũrĩa ũhoro wa Betty mũrakirie naguo gũkũ. Mũtirenda kuga Alvin Texas kwĩna mũtumia legally married to Tash. Still legally married. Kũrekirwo investigation nene mũno gũkũ andũ no marachunguzaga. Ndĩranyitire riboti cia atumia ana othe na marĩtwa ndĩ namo. Nginya mũmeki wa mbere mũmexican. Yoranda Casades ega gatũ gatũria tũtia mũka wa mbere. Rosado. Yoranda Rosado kũmagwetana acio angĩ Gĩkũyũ kũmũgwetana marĩtwa rĩmwe rĩmwe baadaye. Tũthiĩ na mbere. Ũrĩa currently still married e Texas. Kĩrori rĩrĩa athiĩ na gũkũ Nebraska nĩkuo athiaga gwĩthambĩra kwao kwa arata. No Texas nĩ kũrĩ mũtumia ũrĩa andũ a Kenya mũkirĩte nginya ũmũthĩ. Mũrenda ciana gũtirĩ ciana cia Betty mũtwarĩre andũ angĩ nyina e muoyo. Mũtingĩconoka Gĩkũyũ na inyuĩ. Nĩkĩo mũrahota kũhiũkia tũnyondo tũhana twa ngui mũkĩhũrahũraga thimũ ovyo ovyo gũkũ mũhũrithanie nginya bamĩrĩ itarae. Mũtumia ũrenda ũteithio ũrĩa angĩkinyĩra ciana ciake kana ciume thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Na nĩ mweyonera mũirĩtu ũcio ũmwe biũ biũ na akĩaria nĩ mũraigua. Yani ndi. Yes. Ũngĩmona makĩhiũka gũkũ mĩtandao-inĩ magĩthiĩ makĩhũrithanagia andũ makĩrumithagia andũ rĩ. No ũngĩ andũ mena hakiri njega na andũ mareciria na itina ta magi gũkũ. This woman need help. Akenire tu nĩ kuona iga thimũ handũ hamwe kuona ciana ciake we nĩ gũkena akenire. Ndarĩ amona. Koguo no moneire mũtambo-inĩ ona makĩrĩra kana nĩ marĩga mume social media nyina mume social media. Mũkũgĩrĩte kĩ social media kana mũramũneanaga nĩkĩ kana mũrahenetio mũrarekonderwo mũnengerwo. Mũtiramenyete nĩ kwanĩkwo mũkwanĩkwo nĩ acio mũranengere message cianyu na andũ. Irĩkĩragwo mũtandao o mũthenya na ithuĩ tũkamũrehe haha aumĩre. O mũtumia ũyũ ndanaumĩra ona mũtingĩramenyekire. Kwĩna ciana brainwashetwo kũndũ andũ agima. Mũthoni kwaca ahikĩtio nĩ kagai kana ahikĩtio nĩ ithe tambo twĩre tũtiũĩ nĩ mũka waũ. Tondũ hiki magĩthiĩte rĩ tũngĩmenya ahikagia ũ. Aikarĩte na arũme arĩ nyũmba akĩ. Ndamwĩra akombora nyũmba. Kacia nĩgetha mahũthagĩre nginya kũrĩha bill. Nonsense. Mũthoni ũrĩa tũmũĩ no we ona ti wege ti safe. Mwana ũcio kũu. Tũkũmenya nĩ wa werĩ kana nĩ wake kana nĩ waũ. Na akaumĩra gũthomera nyina ndangĩconoka. Thiĩ na mbere. Mũrĩega nĩ ndamũgeithia ndĩ oni ndikomete Uga nĩ uma haha. ngwetereire cũũ. Oh, okay, ũgwetereire cũũ. Thiĩ na mbere. Andũ angĩ menda atĩ gũtũkiria na magũkirie na meke atĩa matingĩconoka. Kwanza mũndũ ũra support ũngui ũcio wa Mũthoni angĩrohia ndagĩcũnga. Ciana icio nĩ ironeka nĩ controlagwo. Nginya kumĩra kwaria nĩguo mĩario ĩrĩa marakũria ciũria tarĩ interview maragwĩkithia. Korwo andũ maciarĩte mangĩrĩ kũ? Korwo andũ akuire igũrũ mĩeri kenda nĩ kũruta warutire mangĩrĩ kũ? Mangĩrĩ kĩoro? Ah, mangĩabuthire tene. Korwo nĩ wamathũire ũngĩamoragĩte marĩ o mũciĩ. Ti rĩrĩa maneanĩrĩria wega mathiĩ macoka matuĩka rĩu thũ yao. Nonsense. Ĩguo. Niĩ ona ingĩenda Ũtarĩria andũ kũmera. handũ hau gatũrwo nĩ wahũra ciana. Nĩ mwenda gũkũigĩrĩra bis. Nĩ magire ũndũ ũngĩ. Nĩ kwaga magĩte wa kuga. Nyina mũndũ ona korwo wa mũkora agĩkoma na andũ agũrĩre ciana mũtu tũtiaragia kũndũ kwĩna ciana. Ciana nĩ cia nyina. Ciana nĩ cia mũndũ. Onokorwo nĩ mũmaraya nĩ ciake kana nĩ ciao. Ciana nĩwe wakuire mĩeri kenda nĩ ciaku. Rĩu mararehe atĩ justification ya kuonania ndũra deserve gũkorwo nacio. Tũkaria nawe pressure kana wauma social media. Nya. Ngui icio iragũtara mwanake ũyũ ũkerira mũno na nyũkwa ona magetwo hau rĩndia kũmenya nĩ kana nĩ ao. Acio maragũtara kana marakũhenia warie wana. Ũyũ nĩwe nyũkwa ndũkona ũngĩ. Ona angĩmunyũka magego ona angĩgũrũka ona angĩthiĩ Mathare. Mũrĩmũcokagia nguo na mũgamwĩta mamu. Gũtirĩ nyũkwa ũngĩ ũkomba wa ndoro. Na Mũthoni